Mĩaka-inĩ ya rĩu bũrũri wa Kenya ũrahayũkania na mahinda gwaka tabarĩra iria ikũrehera bũrũri ũthii wa na mbere iria nĩ hamwe na waki wa mabarabara, nyũmba cia riri, ũtambia wa maĩ na ũgathĩki wa thitima matũũra-inĩ gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra ingĩ, wĩra ũrĩa kaingĩ ũheagwo ene kandarathi bũrũri-inĩ kũũkinyanĩria na kaingĩ wĩra ũyũ ũrĩhagwo na makereka. Nĩ gũcokia ngatho kwĩ mũnene wa bũrũri Uhuru Muigai nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe areka ma Big Four Agenda. Na no twende kwĩra president wa bũrũri ũyũ atĩ nĩ tũkwendete mũno. Kũrĩa ũtũrutĩte nĩ kũndũ kũnene mũno. Ta mũtugo rĩrĩa mwene kandarathi onania wendi wa kũheo kandarathi ngũrani, ageragĩrio ũthuthuria mbara nginyo kuona kana nĩ mũkinyanĩru. Ĩndĩ kĩeha nĩ atĩ aingĩ matuaga matua ma kũgerera mũrango wa thutha na macũngĩrĩro nĩ kũruta wĩra ũtarĩ mũkinyanĩru, gĩko kĩrĩa kaingĩ kĩhakaga rũhonge rũrũ ndoro ya gũtebeba wĩra-inĩ. Nĩ kwanakorwo na andũ angĩ mbere na contractors angĩ aingĩ na anene no makaruta wĩra substandard. Gũgakorwo ithuĩ nĩ tũkamba tũkehũthia tũkona tũtangĩhota kũruta mawĩra marĩa tũngĩhota kũruta. No thĩna nĩ governance tondũ angĩkorwo nĩ waheo LSO ĩyo na ĩna vote rĩ, nĩ ũrerwo kwĩna mbia rĩ, nĩkĩ gĩatũma rĩrĩa waruta wĩra rĩ, wĩra ũkarĩkia ũkaheo time ya kũrĩkia wĩra. Ica ikuhĩ ene kandarathi gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩcokia kũriganĩra o ũrĩa bũrũri ũrakũra, makiuga gĩcunjĩ kĩnene gĩa kandarathi nene iraheo andũ a mabũrũri mangĩ, na ĩndĩ amwe marĩ na ũhoti wa kũheana ũtungata ũcio na njĩra ya kwĩhotha. Thĩna ũrĩa tũragerera nĩ gũkorwo nĩ twathire bengi, tũkĩoya mbeca, tũgĩthiĩ tũkĩendia indo citũ, cikĩaga kũigana, na thaa ici harĩa tũrĩ thaa ici, twĩna mathĩna maingĩ mũno, tondũ bengi nĩ indo citũ ĩrataha. It is high time serikali to consider its own. Watukumbuke, marabatara kuturirikana. Ithuĩ ta youth, mi nitakuwa aje contractor kesho? Nitakuwa aje? Nitanunua magari vipi? Nitanunua magari, how will I grow kama silipwi? Tũngĩkorwo nĩ tũrerana nĩ tũrathiĩ thabarĩ na thabarĩ ĩyo nĩ tũbatiĩ tũkinye na tũkorwo twĩna muoroto ũmwe, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria tũgakinya harĩa tũgũthiaga. Ona makĩrekagĩrĩria mateta maya, amwe ao marauga ũyũ nĩ mũigua wa gwĩtheca, makiuga korwo mũndũ aigĩrĩre kawĩra-inĩ wake hatarĩ wara, mathĩna marĩa makoretwo makĩmarũmĩrĩra matingĩrĩ namo. Kĩũria nĩ gĩkĩ, kwĩna directive ya president ũrĩa twendete na tũkarũmĩrĩra, akoiga pending bill ciothe ineanwo treasury. Kuma Nyoroke wabici rĩ, tũrenda atĩbo list cia pending bill iria twarĩte treasury na nĩ kambuni cigana anete na iria arĩhĩte. Na thaa ici tũraria na inyuĩ kwĩ andũ matarĩ muoyo tondũ makeirwo pressure nĩ bengi magĩkua, ona county government yarĩha no ĩrehire ciana ciao matikwenjoy. Kwaga kana gũcererwo kwa marĩhi na mũrigo wa ngombo marauga nĩcio imahinyĩrĩirie na nokĩo tabarĩra imwe irũgamagĩra gatagatĩ. Ihoya rĩao rĩrĩ kũrĩ mũtongoria wa bũrũri kũingĩrĩra mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera nĩguo kũgitĩra wĩra wao ũrĩa marauga ũrorete kũhuka. Mawĩra mangĩtuĩka thirikari no ĩhote kũrũgamĩrĩra andũ ayo rĩ, ĩna andũ mangĩhota kũruta mawĩra maingĩ ma mĩthemba mĩingĩ. Ona mũno tuge ti mĩako mĩtheri. Kũrĩ na maũndũ maingĩ, no tũkĩingĩra ũhoro wa mĩako-inĩ mũno rĩ, twĩna ma engineers, anake anini na andũ mangĩhota kũruta wĩra na mena hinya, na mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra kwa wĩrutĩri. Wĩra wa kandarathi nĩ ũmwe wa mawĩra marĩa mamũrĩkagwo mũno mũndũ akĩheo, kuona mabirioni ma mbeca manorĩra tabarĩra-inĩ iria cianjĩrĩirio na ikĩaga kũguna mũingĩ mũthia-inĩ wa ũhoro. Bũrũri wa Kenya ũrabatara ngwatanĩro nũmu gatagatĩ-inĩ kaguo na anyiti itemi a sector itiganĩte nĩguo kũũteithĩrĩria gũkinyũkia ikinya rĩngĩ mbere rĩa ũthii wa na mbere, kwĩhotha, kwĩĩtĩkĩra oro hamwe na kwaũrana mĩrigo ya mathirĩ arĩ ngo ya bata harĩ gũkinyanĩria iroto ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.